Kurumirira ruo ruria ruri na ikari ya itura ria Kangai imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga rwakurwo ni andu ao kumana na njohi thumu. Riu thirikari ni igukorwo ikiheana motaro ma meciria kuri aria marikite uhuthiri-ini wa ndawa cia kulevya na njohi. Akiaria kanitha-ini wa St Martins Kiambu Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Miri Muthoni nieranĩire tabara ya guthara aria morĩire ũhũthĩri-ini wa ndawa cia kulevya na unyui wa njohi. Tugoka tukarete counselors niguo mabote kumariria mabote to do a reverse psychology on what is happening in them, na ona ndagitari ni moi ndawa iria mangi mabea niguo mabote gucoka tunomo. Muthoni ugite wendia wa njohi thumu ni ugwati kuri muingi, riu akiuria bunge ya kaunti ya Kirinyaga kuhitukia watho wa kurana na ndawa ici. Bill iria county assembly ya Kirinyaga ni mabote kumivyotokia niguo tubote mabote kube andu aruti a biashara cia njovi na maundu acio mangi mabote kurumiriria awatho niguo mabote tubote kunyibanyibia njovi iria icagi-ini na niguo kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri matura-ini. Muthoni augite ateithiria arigitani matura-ini ni mambiriirie kurihwo niguo mathie na mbere na gutungatira muingi. Muthoni no eranĩire mutaratara wa kugacirithia ikiro cia mathibitari bururi-ini na njira ya gutigirira kuri na macini iria ciagiriire. Infrastructure ni very important na quality is also important, na ringi equipment iria iko thibitari-ini ni equipment iria sophisticated kana iria quality ingibota ku detect merimu. Tariu ngithi thibitari ta ya KU ni koragwa na very sophisticated machines iria ikoragwa ikidetect cancer na go treat cancer, no kuna mathibitari mangi matakinyĩtie bau. Koguo what is the quality ya mathibitari? Watho wa gavana wa iguru wa kuhinga irabu ciothe kaunti-ini ya Kirinyaga na ikorwo igithurimwo ringi ni unyititwo mbaru. Mutongoria wa ringi bunge-ini ya Kirinyaga Daniel Muriithi Kibinga akiuga no nginya ene irabu metikire kurumira mawatho na kwendia njohi iria yagiriire. Kira ndingienda ku request endia irabu andu a guthii igoti-ini twambie mbatu nao reke tunyitane moko nigetha tuteithie aikari a Kirinyaga ni undu aikari a Kirinyaga ni brother cito sister cito mami na baba. Koguo twathii igoti-ini twanjia mbatu no kama guthii na mbere na gukua. Ndeto ino yukite thutha wa andu 17 kuhurukio mwena wa Kangai thutha wa kunywa njohi iri na thumu. Riu thirikari ya kaunti ikiheana mikana miruru. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo, closed, and a new process ya kuverify na licensing ianze. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiambu Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.